G has started exercising a lot of wisdom. His effort ya to bring together the region rĩ, is good direction. Aha, hau nĩ hega. Hau nĩ tiki. Gũcokanĩrĩria andũ rĩ, na andũ makaria kiugo kĩmwe rĩ, hau nĩ tiki. Na ona ithuĩ nao tũrĩa atongoria a gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, tũkamenya we atĩ Riggy G hau rĩ, gacĩra kau nĩ kega. Ĩ, na maũndũ maitũ nĩ marore. Quote and quote, nĩ augire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ gũtaha na nĩ ndĩtaha na ngamũrehera. Niĩ maũndũ ma gũtaha ndigiri kuo. Na hau twĩ sawa. Ĩĩ, ũguo andũ maroria rĩu watigwo nao rĩ, ndĩho ndĩho, no ũndũ ũcio nĩ nguũrora na wagĩrĩ wega mũno. So Uncle Riggy G is of course a very pivotal in government for our region. He is a second in command bũrũri-inĩ. Na tondũ yanageria ke kayo. Yes, Uncle Riggy G ũguo arauga tutaweka huyu mafuta kidogo, tuweke mafuta kidogo alafu tufanye nini, tulete, si ndio? You know, he always says, "I'm a good man." He's a good man. He's a good man, Uncle Riggy G. And an honest And an man. Honest man and a good man. So Uncle Riggy G is a good man. No more rĩ, nĩ egũthiĩte gũcera rĩrĩ. Of course, when the deputy president goes somewhere to icera. Yes. Nĩ egũthiĩte kũrĩa. Is it Commonwealth Primary? Ĩ, ũmũthĩ rũcinĩ nĩauma kũrĩa Komarok Primary. No mĩhang'o ya gũgĩthũrima ũrĩa kĩgeranio kĩragĩthiĩ na mbere gĩa kĩbũrũri. Yes, that was a very welcome visit. It's not every day a deputy head of state comes to an institution cukuru to assess a very important exercise. Exercise. Yes. No rĩu rĩ, ndũĩ mũnene nake angĩũka handũ. You see, let me tell you, ndũngĩ invite Riggy G gwaku as a deputy president na ume oro ũguo. Aca. Yes. Aca. Ndũĩ nĩ mũthamaki. Yes. The presidency. And when you see Riggy G somewhere, of course he deputizes who? The president. Thirikari iko kwako. Yes. Rĩu angĩũka gwaku maũndũ marĩa mothe marakũgia rĩ, matibatiĩ rĩu gũkwama. Aca. Yes. Because the solution has arrived. Tondũ nĩ wabici ĩrĩkũ ĩngĩ rĩu ũngĩthi makĩria meyo atũmĩtwo nĩ His Excellency? Gũtirĩ. Yes. Ĩyo wabici ya igũrũ. Yes. Koguo ũngĩona Riggy G handũ rĩ, ũkamenya mambo iko ti iko tiki. Tiki. No rĩu rĩ, nĩ acokire kuga atĩrĩrĩ, nĩ egũtigĩra arutwo o kanyamũ kidega na nĩgetha marĩkia kĩgeranio rĩ, magũrĩrwo thwiti ũguo. Njonjo. Ĩ, na soda. Soda, maikare wega onao mamenye DP nĩ arĩ kũndũ kũrĩkũ. Nĩ aracerete. Which is wonderful. No rĩu rĩ, nĩ ambatirie ndau hani. Ti hanini. Ĩ, nĩ ambatirie. Ĩ, hau ona nĩ Tondũ nĩ atigire tũciringio tũigana ũna gana mau. Waririkana tũgĩthoma journalism indo cietagwo the five W's and H? Yes, they were basically the who, what, where, when or why and how. Haha what rĩ? Ĩ, nĩ nĩho rĩu- amatirie. Nĩho rĩu ũhoro ũrĩ. They must be very excited tondũ acoka mondo rĩ, nĩaugire nĩekũmatigĩra 100,000 mau. Acoka mũndũ etungumania. Thutha wake nake Kĩrĩa kũhonoketie. Thutha wa kwendia igwa gwake na makondo na ngandania rĩ, na matunda ma thakame rĩ, ndangĩagĩra ciana o kanyamũ. Ĩ, amaikia ngũ 300. 3. Ĩ. Makĩgũrĩrwo soda marĩkia kĩgeranio. Nĩguo. Which is a very beautiful thing. Ĩngwĩciria ciana Na nĩ wega gwĩciria ciana onacio ikene. No rĩu angĩtua gũthiĩ cukuru cia kũrĩa kwa itũ rũgongo rĩ, angĩtiga mau 3 rĩ, no atũtigĩre kabara kidogo. No kũgĩe na post conflict kidogo. Kwanja rĩu kũngĩambia kũgĩa ciaca cia rĩrĩ, mũgathĩrĩria yarĩ haha. Augire mbia nĩ cia ciana cia kĩrathi gĩa kau gĩa kanana. Ũguo aya angĩ. Kwanja kwĩ andũ mangĩamba rĩu meterere mbaci ĩyo ĩbangwo, meke audit. Mbeca ici thiĩte mũno matatũ marĩa tũratigĩirwo cihũthĩkĩte 40,000. Gũkũ tũĩ thogora wa indo ciothe. Gũtirĩ kĩndũ tũtoĩ. Kuma o mũcere. Mbere ndaya kambici igethirwo mũgũnda wa thukuru. No igue tũ pressure nĩ tũkwenda gũkĩra deputy witũ. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũiguaga. Nĩ tũĩ nĩ tũiguaga na nĩwe rĩu nĩwe ũtheri wa kĩrĩma. Nĩ tũkwenda ũtũmane gũthuthurio. Tondũ mbia icio nĩ twamenyire wega andũ abangĩte tũrĩ ta aciari gũkwamba gwethwo gategwa. Nyama ĩrĩa ĩrarugirwo ĩragũrirwo mbucĩrĩ ya haha na nĩ tũĩ gũtirĩ mbucĩrĩ ĩcoko ya makĩria ma 20,000 gũkũ. No kũrĩ aciari mangĩgĩa idea mbeca icio cirabatie tũneo aciari. O mũndũ abange mwana wake. Tũrĩ aciari 100 a kĩrathi gĩa kanana tũheo mũndũ 3,000 tũcoke tuothe ngiri ngiri. Ndũrĩ wathiĩ ũgatigĩra njeci ya nduthi mbia ũkona nĩ ona kaba ũtangĩtigire. Ĩ mbia nĩ irĩ conflict. Yes. Nĩ ũthiaga ũgatiga mbia ũkaigua mama akwĩra atĩrĩ, tiga kũmana irio ithano. Nĩ ũkũrera mbara. Mbara kũrũ. Gũkũ. We ndũrĩ mũteti. Mbia icio iratigirwo nĩ mũnene gũkũ. Gathaia atigire uga mbia icio tunanĩrwo. Ũngĩauga atĩrĩrĩ, mbeca icio nĩ igũrũ irio tũrĩe ciothe. Tũrĩe ithire. Araugire nĩ cianda. Na araugire nĩ cia cukuru. Kĩrĩa gĩgũtigara tũkue. Kana mũndũ acokerithie thani. Nginya ithire. Nĩ igũrũ wa iria. Mũheani augire nĩ cia irio. Na iria igũtigara twetherwo mũini. Matatũ rũgongo rĩ. We. In fact ndũngĩiguithia anybody atĩ ndararĩ part wa indo icio. No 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 no. Ndũrĩ mũndũ ũngĩiguithia atĩ we ndũrarĩ wa haha. Rũgongo twĩkaga thoko ĩkaga gũkiria matatũ. Thoko ng'ima. Ai, ona kairia ikinyagia rĩ cigana. Nĩ nini. Ona maka no, ona makanitha gũcokanĩrĩria 300,000 nĩ ti wĩra mũnini. Nĩ abatiĩ rĩu mũnene oke rũgongo kĩega. Kaba tũkanagĩrĩre ciho. Reke tũrũage ciĩho. Ndĩrakwĩra mbeca icio no cimenithie mwarimũ mũno. Ũru. Ona mĩaka ĩtano gũkũ kĩigua mwarimũ warĩ gũkũ warĩire mbia cia ciana. Ndakwĩra kwanja mũndũ wothe stakeholder thĩinĩ wa institution ĩyo ũramũiguithia ndarĩ ithabu-inĩ rĩu. Mbia nĩ iratigirwo nĩ mũnene. Ciaumire na rĩtwa rĩake. Cukuru. No nasema nini wewe? Cukuru no. Nĩ ithuĩ. Na mũciĩ akire biũ. We ũrehe cia county. But anyway, well in, Ricky G. Nĩ thaa inyanya.